Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Rũhonge rwa DCI nĩ rũnyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ya IEBC ya kuga atĩ borithi nĩ marahingĩire indo cia bata cia gĩthurano. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arĩa meroreire ndereti ya kiumia kĩhĩtũku mamĩonire TV-inĩ ya Inoro na Citizen. Tumesema vile umesikia, nimeona neno 6000 plus 1 cow. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩini mwena wa Narok rĩrĩa Azimio mekwendagia kĩoneki kĩa Murang'a. Ngatho cia mwanya muno na gĩtĩo kĩnene mũno kwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV ciandĩtwo wega thaa 3. Maya nĩ mathaa ma ũtukũ rĩu na nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wa Koraya. Na rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa mũtambũrũko nĩ atĩ wabici ya ũthuthuria wa ũmaramari nĩyo yũĩkaine ta DCI yugĩte commission ya IEBC nĩ ĩrahĩngĩca mũingĩ ĩkiuga kũrĩ andũ 3 maranyitirwo marĩ na indo cia gĩthurano na atĩ maranyitirwo nĩ maabithaa a gũthuthuria ũtoi. DCI ĩkiuga matirĩ ceceni ya rũhonge rwa ATPU kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Mbere ya wabici ĩno ya DCI kũrekereria ndũmĩrĩri ĩyo, commission ya IEBC ĩroiga indo iria iranyitirwo nĩ 3 acio arĩa nĩ raia a bũrũri wa Venezuela itirĩ irarekererio kũrĩo nĩ maabithaa a borithi. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Mathaa 24 thutha wa commission ya IEBC na rũhonge rwa borithi kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ andũ 3 a kambuni ya Smartmatic International BV arĩa maranyitĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta marĩ na indo cia gĩthurano cietereirwo nĩ IEBC. Wabici ya DCI nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri yayo ĩkiuga IEBC nĩ ĩrahĩngĩca mũingĩ nĩ kuga 3 acio maranyitirwo nĩ maobithaa a ũtuĩria wa ũtoi. DCI ĩroiga ndĩkoragwo na ceceni ya maũndũ makoniĩ ũtoi kana obithaa a rũhonge rũu kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. DCI ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, nayo IEBC kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati nĩandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kũregana na ndũmĩrĩri ya borithi kũrĩ mũingĩ atĩ maranyitĩte mũndũ ũmwe akĩhinyĩrĩria andũ acio angĩ 2 maranyitirwo makĩgeria kwarĩrĩria mũruna wao. Ningĩ IEBC yugĩte indo iria iranyitirwo itirĩ irarekererio kuma moko-inĩ ma borithi iria nĩ indo ta thimũ, laptops na mĩtambo ĩngĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkanahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Walipatwa airport. Ukweli ni kwamba hawa si staff wetu. Ile kampani ambayo inaleta teknolojia, imeleta teknolojia ya election, hao ni wafanyikazi wao. Ningĩ IEBC yongereire atĩ maratathi marĩa maranyitirwo na andũ acio matirĩ mararekererio kuma moko-inĩ ma borithi. Ongĩ yugĩte atĩ 3 acio mararekereirio kũgerera mĩkana atĩ no nginyagia magacoka kũrĩ maobithaa acio tarĩki 26 mweri ũyũ. Wawili wamekuwa hapa wakifanya kazi for the last 3 months. Huyo mmoja alikuwa anakuja na hizo vimbadiko. Vimbadiko inaitwa ni sticker. The said stickers were not declared as per the law when they were impounded at the airport. Secondly, the stickers were not accompanied by the IEBC officials as per routine procedures. Hamwe na ũguo, IEBC ĩroiga atĩ 3 acio nĩ maratindĩkĩrĩirio nĩ maobithaa a borithi kũhingũra mĩtambo ĩyo ĩrĩa ĩna ndũmĩrĩri cia gĩthurano na mabũrũri mangĩ, ndũmĩrĩri iria itabatiĩ kũhithũrio kũrĩ mũingĩ. Rĩu IEBC ĩrenda indo icio kũrekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ikiuga nĩcio ĩretereire nĩguo gũtwarithia na mbere meharĩrĩria mayo ma gĩthurano. Kambuni ya Smartmatic International BV nĩ ya bũrũri wa Venezuela na nĩyo ĩhetwo kandarathi ya kũrehe mĩtambo na indo ingĩ iria ikahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thutha wa ndereti ya atirithia a arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩtabanio kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩyoete mawoni ma Kenya megiĩ ndereti ĩno. Mawoni maya monanĩtie atĩ andũ aingĩ marũmĩrĩire ndereti ĩno kũhĩtũkĩra ceceni ya Citizen TV o hamwe na Inoro TV. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Kanjũ ya andĩki a mohoro bũrũri-inĩ yoete mawoni kuma kũrĩ andũ 1245 mũthenya ũmwe thutha wa ndereti gũtabanio gatagatĩ ka atirithia a arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene. Gĩcunjĩ kĩa andũ 82 kuma harĩ mũigana ũrĩa ũheanĩte mawoni maugĩte nĩ meroreire ndereti ĩno matongoretio nĩ aikari a ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza. Gĩcunjĩ kĩa 66 gĩa atumia nĩo meroreire ndereti ya kerĩ ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka Martha Karua na Rigathĩ Gachagua. Athuri arĩa meroreire ndereti ĩno ya kerĩ nao marĩ gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ arĩa maheanĩte mawoni. To take public salary. Gĩcunjĩ kĩa 76 meroreire ndereti ici TV-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 19 magĩthikĩrĩria rĩndiũ-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 makĩrũmĩrĩra nenda-inĩ. Citizen TV nĩyo ĩtongoretie harĩ ceceni iria cieroreirwo makĩria hĩndĩ ya ndereti ĩno na gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa arĩa maheanĩte mawoni, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ceceni ya Inoro TV na gĩcunjĩ kĩa 8. Mwena-inĩ wa radio, ceceni ya Radio Citizen nĩyo yathikĩrĩirio mũno na gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa arĩa maheanĩte mawoni maya. Ũthuthuria ũyũ ũthiĩte na mbere kuonania atĩ tiga TV na radio, thimũ cia moko nĩ ciahũthĩkire na njĩra nene gũkĩra kompiuta. Kanjũ ĩno ya andĩki a mohoro yoete mawoni maya icigo-inĩ cia gĩcũa-inĩ, rũgongo rwa bũrũri, irathĩro, gĩcigo kĩa Mount Kenya, Rift Valley ya mũhuro na ya rũgongo, Nyanza, ithũĩro rĩa bũrũri o ũndũ ũmwe na Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Mũtithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karua nĩ ahinyĩrĩirie aikia kura a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mamũnyite mbaru we na Odinga, akiuga arĩ na ũma Odinga nĩwe ũkoba thirikari ya gatano ya bũrũri na rĩu nĩ ihinda rĩa andũ a Mount Kenya kwĩgwatĩra mweke wao thirikari-inĩ ĩyo ĩthondeketwo kũhĩtũkĩra Karua. Karua ũrĩa ũcemanĩtie na atongoria a Azimio a kaunti ya Murang'a o hamwe na atumia kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ ahinyĩrĩirie atumia mathiĩ matũũra-inĩ na mamũhoere kura, akiuga nĩwe mũnyiginyigi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mabataro makĩo a thirikari-inĩ ya Odinga. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Martha Karua ambĩrĩirie mũthenya wa Jumamothi na kuha aikia a kura makĩria 620,000 a kaunti ya Murang'a, agĩcemania na atumia kuma kaunti ĩyo hamwe na atongoria othe a Azimio kaunti-inĩ ĩyo itũũra-inĩ rĩa Kimorori Keno. Karua akĩamũkĩrwo nĩ atumia a Nyakinyua ya ma na kũhumbwo mathaga ma mũtumia mũtongoria Mũgĩkũyũ. Wangarĩ nĩ mũhotani na rĩu nĩ mũkũmuona okĩrĩma igũrũ na gũthukĩrwo ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩ kaunti-inĩ ĩno kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na kũheo irathimo nĩ kanitha cia ũtorania gĩthurano-inĩ gĩũkĩte marĩ hamwe na Raila Odinga. If you like it, na ndũngĩkĩra na kanua tu, na ndũngĩkĩra na gũkũ ũguo mũkire, no mũhaka ũ convince atumia 50 kwanyu na ciana anake na airĩtu aingĩ na athuri aingĩ. Actually ndoka kũmwĩra mũngumbe nguo tondũ mũngĩaga kũmba riri area ya Mount Kenya mwandwara wĩra ndĩna wonje nĩkĩo gĩtatĩ ndoka kũmũtũma. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ciumia ici igĩrĩ ciatigara mũcange matũũra-inĩ manyu na mũrigĩrie ndeto ĩno tuone kura ici. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Karua akĩra aikia a kura a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya atĩ kura ĩno ya tarĩki 9 mweri ũkĩte nĩ ya kũhanda rũciũ rwa bũrũri. Tũtige kũgayania kura, kura iria nyingĩ cia matũũra maitũ cia kaunti ya Murang'a na kaunti ciothe cia Mount Kenya tũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe. Ithe mũtiũĩ kabinda ka kabĩndĩ merũka gakinya ta rĩu tũrũgamaga vamwe. Nĩ ũhoro wa ma, rekei tũgerie kũnyitanĩra. Na agakorwo arĩ mũtumia wa mbere wa kuma gũkũ Kenya na ningĩ kuma bũrũri wa gatagatĩ. Mũthiĩ mũtuĩke ambassadors a Azimio. Twanyitanĩra wega, nĩmũgũtuĩka ambassadors wega mwakinya matũũra-inĩ kana nĩ gĩkundi koguo rĩ Uthi wire andu ni kwagarurukire. Akiuria aikia a kura a gitaru kia Mount Kenya magathura aria othe marugamite na tigiti wa ciama ciothe. Karua augite ndungimaringithania na ang'etheri ao. Ugakora mbeca ni ciarirwe ndamuti njake na ritwa riria norio o kundu gugagwetwa wici wa migunda ukiigua ritwa ririku o riu ukiigua nginya andu mari wirani makiburithia andu hindi iria twarwagira Mauti Party ukiigua na mundu akigwetania na kuburithia family ya Matiba. Mbutu ya Azimio itanyitwo gutwarithia na mbere mururumo wa kuha aikia a kura gitaru kia Mount Kenya muthenya wa kiumia ikiarira gutabania mirurumo ina kimurutio kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua na Laikipia. Thiku 15 mbere ya githurano kinene gia tariki 9 mweri ukite, Karua ahinyiririe atumia na aikia a kura a gitaru giki kia Mount Kenya matigiririe ati kura ciothe milioni 5.7 cia gitaru giki ni cia muma thutha gikabu-ini kia Azimio rungu rwa Raila Odinga. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Keno kaunti-ini ya Murang'a, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga na mutirithia wake Martha Wangari wa Karua merekeirie mihango ya kumatha kura kaunti-ini ya Murang'a. Mucemanio-ini wa muingi uria utabanirio kiharo-ini kia Mumbi gicigo-ini gia Kiharu, Odinga ni atongoretie mihango ya kwamukira gavana Mwangi wa Iria uria nowe mutongoria wa kiama kia Usawa kwa Wote meri-ini ya Azimio. Mbutu ya Azimio One Kenya itongoretio ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua igwete kiharo-ini kia Mumbi gukuhi na tauni ya Murang'a makinyitwo ugeni ni gavana wa Iria uria winyitithanitie na mwahu uyu. Atongoria a Azimio kuma guku kaunti ya Murang'a makigathiriria ikinya ria gavana wa Iria ria kunyitanira nao. Nataka kuambia wa Iria sasa vile ameingia kwa timu, tuingie mashinani. Siku sasa ni 16, tuende door to door. Wakikataa kufungua tunapitia kwa dirisha, tubambeleze hawa watu ili tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo. Karua akihurira kioneki kia Azimio ndefe augite kiria bururi uyu urabatara ti mibango no ni mutongoria ukuhota kumenyerera utongoria uri bururi-ini uyu. Wizi na uporaji wa mali ya umma ndio inakudhulumu kila siku. Ndio inafanya ulale njaa, inafanya watoto wakose kazi, inafanya tukose pesa ya hospitali. Odinga akiranira ati thirikari yake ni igatigirira ni yahukia ungumania kaimana kuona uyu ni umwe wa maundu maria mathinitie bururi uyu. Shule ijengwe pale na mwalimu wako pale na alipe mshahara, vile vile hospitali ijengwe pale, daktari na nasi huko na dawa iko huko ndani yake. Sio upande mwingine maji iletwe kwako, stima iletwe na kadhalika. Haya yote yafanyiki vizuri kwa sababu mingi ya pesa hiyo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tutaziba hizo mianya zote. No athathaurite mubango wa thirikari yake wa kunyitirira na gukuria onjoria anini o hamwe na aria mahatiririkite. Tumesema jamii yale maskini watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000. Tuweke mpango wa wakulima maskini ambao hawana namna, mpango wa one home one cow. Mucemanio-ini uyu Odinga ni amukirite gavana wa Iria mwaho-ini wa Azimio One Kenya guku wakira muingi wa Murang'a gukamuhe kura tariki 9 mweri wa 8. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Leo ni leo, inawezekana. Batoni ya Kenya Kwanza itongoretio ni munini wa President William Ruto nitwarite kambeni ciao matura-ini ma Kajiado, Narok makiambiriria na thoko ya Gĩtengera. Ruto ni eranĩire atĩ mangĩkaiyũkia ũhotani thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkaiga keheri-inĩ ciringi birioni 200 cia gwaka iganda njerũ na kwarahũra iria ciakomire nĩguo andũ ethĩ makorwo magĩthondekerwo mĩeke ya mawĩra. Njenga wa Wambui nĩwe ũratarĩria. Gĩtengera kaunti ya Kajiado nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩcerete Juma kĩroko thutha wa thikũ 3 cia gũtuĩkania kaunti cia gĩcũa-inĩ. Makiuga wagi wa mawĩra gatagatĩ ka andũ ethĩ nĩ ndereti makuĩte na ũritũ mangĩkanahiũkia ũhotani. Mũnini wa President William Ruto akiuga nĩ marĩkĩtie kuona kĩhonia thutha wa gũthiũrũrũka bũrũri na kwĩyonera marĩa andũ ethĩ maragerera. Kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie ciumia igĩrĩ gĩtabanio, maugĩte matirĩ na thĩna o wothe na itua rĩa IEBC gũkanahũthĩra macini cia kũrora irore cia aikia kura handũ ha mabuku marĩa mena marĩtwa ma aikia kura, gũkũ makĩũria ang'ethanĩri ao matĩĩe itua rĩa komishoni ya ithurano IEBC. Wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu hu mundu, pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. We will not allow you. You do not have the capacity and the wherewithal to stop this election. Kenyans are determined, and Kenyans will go to the polls on the 9th of August. Kuma Kajiado, batoni ya Kenya Kwanza irugamĩire tauni ya Ntulele, kaunti ya Narok. Aendelee asiendelee? Makĩrĩra ikari kĩhonia kĩa ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte mwena ũcio na gũcũngĩrĩria mbara ya ndũrĩrĩ. Lazima tukuje tumalize mambo ya Kidong, kwa sababu Kidong hii iko na wenyewe, na tunataka tuseme ile ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Masai, hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kidong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa. Huyu gavana wetu mtamchagua? Ole Ntutu. Wapi kule Ole Ntutu ya Ole Ntutu? Taka vile Governor Ntunai ameshikanisha watu wa Narok, sisi tunataka tusaidie Ntutu pia na yeye ashikanishe watu wote wa Narok bila ubaguzi, bila ukabila. Tunaelewana kabisa? Tutasimama pamoja na yeye. It's a stronghold of It's a stronghold of mikono ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Muthenya wa kiumia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgatwara kambĩini ciao Kapkaket, kaunti ya Kericho, kũrĩa mabangĩte ũmwe wa mĩcemanio mĩnene na aikari. Rĩrĩ kambĩini irorete kũinĩkĩrĩra thikũ 16 ciũkĩte. Icera-inĩ rĩake kaunti ya Narok, mũnini wa president athing'ĩrĩirie angĩkanaiyũkia ũhotani nĩ egũkorwo agĩteithĩrĩria harĩ kũnina ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaunti ĩno ya Narok, oro ũndũ ũmwe na kũria aikia a kura makĩria ma 300,000 arĩa meyandĩkithĩtie na commission ya ithurano makeyumĩria mũthĩ wa gĩthurano tarĩki 9 mweri wa 8. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kĩa Agano ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa President David Mwaure, mũnini wake Ruth Musheru na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri ao nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kũhunjia thayũ magĩthiũrũrũka barabara itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwaure nĩ orĩtie commission ya IEBC ĩkorwo na ũtheri kũrĩ bũrũri nĩguo kũnina njokanĩrio iria ciĩho gatagatĩ-inĩ ga commission ĩyo na honge cia ũgitĩri. Oho nĩ athingatĩte ahũranĩri a iturwa ciothe kũiga na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ makĩmatha kura cia gĩthurano kĩrĩa gĩatigia thikũ 16. Behind this banner. Thank you so much. You can take it away and give us a song. Thank you. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. And the government of Kenya urge every citizen, including foreigners, external and internal investors, to remain calm and at peace, for there shall not be any violence whatsoever. Acha hata natoa mwito kwa wale wengine ambao tuko nao, wale wengine watatu ambao tutakuwa pamoja na hawa kwa ballot, wekeni amani. Msizuzane hata kuhusu venues where you are going to meet. Msizuzane hata kuhusu hili na lile. IEBC tunasema kama vile kiongozi mmoja amesema, mfuate mambo ya transparency kabisa. Na hii vita tunaona katikati yenyu na vitengo vya security. Please sort it out because Kenyans want a peaceful election. Finally, kuambia Wakenya hatuna nchi bila amani, na amani ndio itatuendelea tuendeleza mbele. Because some of us are in these elections and because Sauti Mashinani imejitokeza, kanisa imejitokeza, there is hope for this nation. Thank you again, Bishop Josephat Njoroge. Nyinyi nyote viongozi wale wengine, tuweke amani, muendelee, na hata wakati wa debate ile inakuwa Jumanne, tuweke amani. Mimi nitakuwa hapo, kuna nitaongea kuhusu yale mambo Sauti Mashinani inafanya. Mambo na mbere wega njetekere twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria, Minista wa gĩthomo nĩ akanĩtie arutani kũherithia arutwo na iboko, akiuga ũrĩa ũkũnyitwo nĩ agũtacokerio makinya marũmu ma watho. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni oro na kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa 8. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Atirere mwathii kũ? Kotoi kũrĩa ma investor mothe morĩ. Keno marua duo college kũrĩa ndagma marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He, niĩ ndiragĩtigwo. Tũtikore. Ona tũtinanina ndagĩka 10. Na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295,000. Na no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Hĩ, na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Nĩ taitũ. Ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o turanjiba. Reke ndĩe thaa ici. Acha mahũrĩre thimũ. Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Ndĩrenda tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Ũrĩa tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Mũhĩa wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhea kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling, ũkeyonagĩra baida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda kakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 000 111. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Imara Land Investments Limited ahotani a ngerenwa ya Best Land Selling Company rĩu nĩ matumũrĩte Barisi City Phase 5 gated community ĩrĩ Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road, na ĩ hakuhĩ Eastern Bypass ĩrĩa yumĩte Last Village ĩgereire Kĩrĩma Mbogo ĩkoimĩrĩra Garissa Road. Kwĩna maĩ na thitima na no wake na ũikare immediately. 50 by 100 ĩroimaga 470, no rĩu mena offer ya 435,000, ũkaigĩrĩra 100,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ nĩ magakorwo makĩheana titles cia Joska na Nyukie, Matu na Rumuruti. Macererega Kido House Ruiru, thimũ nĩ 0717 444 333. Kagombe. MP witũ. Wĩ mwega mũikari wa Gatũndũ ya mũhuro, njĩtagwo Kagombe, mũhũranĩri gĩturwa kĩa MP Gatũndũ South na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ William Ruto. Nĩ ndĩrakũhoya mweri 9 ũkeyumĩria rũcinĩ tene, ũhe kura yaku, ũndũme mbunge, tũthiĩ tũgacĩrithie gĩthomo na njĩra ya gũthondeka macukuru maitũ, twethere anake na airĩtu aitũ mawĩra, na mũno makĩria tũthondeke mawatho marĩa megũteithia kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. MP witũ. Gukorwo ithe nĩ arona nĩ ohete nda na nyina nĩ maramenya wa mbere njohi yake nĩ yaitĩka, ndona no gũkinye handũ akorwo na ndekuona mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wagũra thamaki rĩ, nyendaga gũthambio. Yes. Thambagĩra maĩ, wathambia na maĩ rĩ, ũgacoka mĩkamũra. The colors of a rainbow, so pretty in the skies. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orege tugacokereria na riu tugithie na mbere ni ati uria wari gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni aruguritie kioneki giake na gutariria gitumi giake kurika kiharo-ini ringi kuranira utongoria wa kaunti ino oro ringi. Irungu uria urahuranira giturwa giki na kiama kia UDA augite kioneki giki giake agikinyaniirio thutha wa guthikiriria mawoni o hamwe na mendekithia ma aikari a gicigo kiu hindi ya micemanio iria makoretwo magitabania ituri-ini ciothe cia Laikipia. Peter Mwangi niwe ũratarĩria. Citigarĩte thikũ 16 gĩthurano kĩnene gĩa bũrũri gĩtabanio, na ũguo ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ kũmanyita mbaru na kũmahe kura. Gũkĩrĩ ũguo, ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu arugũrĩtie kĩoneki gĩake taũni-inĩ ya Nyahururu akĩranĩra maũndũ 9 ma bata marĩa angĩenda gũgathingatithia angĩgathurwo rĩa kerĩ arĩ gavana, maũndũ marĩa augĩte makinyanĩirio kũhĩtũkĩra mawoni na mendekithia ma mũingĩ marĩa makoretwo makĩũnganio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa ndĩraraunch my manifesto kana commitment yakwa harĩ andũ a Laikipia County. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩramerĩra atĩ matuĩka a gũthura ta gavana wao mwaka ũyũ tũrĩ mweri 9 wa 8, nĩ ndĩna maũndũ marĩa ndĩrenda kũmekĩra, na makĩria agenda yakwa ĩrĩa nene mũno nĩ ũkũria wa economy ya Laikipia County na makĩria ona gũthondeka mawĩra ma ciana citũ na gũkũria economy ya Laikipia County. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũguo gavana atũhe manifesto yake ũmũthĩ, atwĩra maũndũ marĩa atanyĩte gwĩkĩra andũ a Laikipia, maũndũ mega ma kũrora ũhoro wa security, maũndũ ma kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, health, maũndũ ma kũnyitanĩria andũ othe a matũra mothe ma Laikipia. Irungu marĩ na mũtirithia wake Ruben Kamiru Ngatia maugĩte cioneki ici gũkinyanĩra ũnyitanĩri-inĩ na aikari a Laikipia, honge cia thirikari na andũ kĩũmbe. Maũndũ macio mothe nĩ marabatara mbeca nyingĩ mũno nĩgetha matuĩke ma kũhinga. Koguo ũndũ ũmwe tũrenda gũkorwo tũgĩka nĩ kũrutithania hamwe na national government, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-establish structure itũ ĩtagwo Laikipia County Development Authority ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩpartner na donors angĩ mũno Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ mamwe twekire, twahotire gwĩka maũndũ mamwe na donors, na nĩ tondũ ndĩna gĩthomo kĩnene gĩa gũkinyanĩra na donors, na ningĩ nĩ ngũkorwo na workforce njega mũno ĩna network njega mũno. Community kĩrĩa tũgwĩka, tũgwĩka village sub committee method mashinani, tũhũthĩre andũ a nyumba kumi, tũhũthĩre all the stakeholders and opinion leaders, tũkama involve in terms of planning, ũhoro wa budgeting, arabu twamarehera resources makorwo nĩ makũhota kũ implement projects iria irĩkoragwo matũra-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa eranĩire nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na maciaro ma mĩgũnda, ũrĩithi, wonjoria na gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Promote ngirigaca, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria kahũa, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria matunda ma avocado, maembe, macadamia, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta ona tũgĩka kĩndũ gĩtagwo warehouse receipting, kũrĩa andũ aitũ mbembe ciao kũrĩa marĩtwaraga, tũkorwo thirikari nĩ ĩrĩmagũragĩra hĩndĩ ĩrĩa maragetha, tũkamomithagĩria na tũkamaigĩra, tũgacoka mweri ta wa gatatũ wa kana wakinya tũgaciendia na mbeca njega, na nĩgetha farmers aitũ magakorwo nĩ maraheo mbeca njega kana nĩ marona mapato mega kuma kũrĩ ũkũria wa mbembe. Nĩguo kuona maciaro ma kĩoneki gĩkĩ, athingatĩte aikari a Laikipia gũkaumĩra kwa wĩingĩ na kũmũthura arĩ ngavana wa gatatũ kaunti-inĩ ĩyo. Irũngũ maracindana na ngavana wa ihinda rĩrĩ Ndiritu Mũrĩithi wa kĩama kĩa Jubilee, John Wakaba na Mbũrũ wa Kamau, arĩa merũgamĩtie ta ahũranĩri kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ndundu ya athuri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩtabanĩtie mahoya ma kũhoera kaunti na bũrũri, makĩhoera thayũ hĩndĩ na thutha wa ithurano. Mahoya maya matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya, athuri aya makĩũria ateti o hamwe na mũingĩ kũiga thayũ amu ithurano igũka na ihĩtũke. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya, ndundu ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtabanĩtie mahoya ĩrorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga, na kũrĩa mahoire bũrũri makĩria mahinda-inĩ maya werekeire kũrika ithurano inene mweri tũrorete. Tũnyitanĩte tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, tũnyitithanie athuri othe a Kirinyaga nĩ ũndũ wa thayũ, nĩ ũndũ tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Arĩa mothe mareka siasa, ciana citũ na othe mũndũ ũrũgamĩte gĩtĩ, tũrenda makorwo mena thayũ. Tũtikwenda irumi thĩinĩ wa ciaca ciao, nĩ ũndũ ona ciaca ciathira no tũgaikarania. Ũguo tũrenda thayũ hĩndĩ ĩno ona twarĩkia ithurano. Maugĩte atĩ mekĩte ũũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhe kaunti ya Kirinyaga mwerekera wa kũrĩa makũrora magĩthingata thayũ. Tũcoke tũheane mwerekera, athuri wĩra wao nĩ kũheana mwerekera ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara hĩndĩ ĩno ciaca ikuo, ona ningĩ thutha wa ithurano nĩ tũramenya wega tũgakorwo tũrokenya ĩno itũ na nĩ tũkwenda thayũ mũingĩ mũno. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Mũgo wa Kabeũ, maugĩte atĩ matabanĩtie mahoya maya ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kanini na kanene bũrũri-inĩ nĩ marathingata thayũ. Ithuĩ athuri a Kirinyaga mbere mbere nĩ kũbe andũ othe rĩera rĩega rĩa gwĩka campaign, mũndũ o wothe ke campaign ciake na thayũ, na tũtiendagĩrĩra mwena ũmwe, twendaga arĩa maretie itĩ metie na njĩra ya thayũ. Harĩ mũgoni ũmwe wa arĩa matabanĩtie mahoya maya na kũrĩa aikĩtie ihoya kũrĩ aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga, na makĩria ateti gũthingata watho wa ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnagĩa na igeca o rĩothe. Mũndũ ũna nĩ maitũ ĩ, ũcio ũngĩ nĩ baba ĩ, ũcio ũngĩ nĩ my brother, ũcio ũngĩ nĩ my sister ĩ, tũgũtũrania atĩa bũrũri-inĩ? Na tũrasapotaga o mũndũ agasapoti mũndũ wake na ũrĩa ũngĩ agasapoti mũndũ wake. Koguo kĩrĩa ndĩngĩmũvoya nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra, tũmenye atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe thutha wa ũhoro, na siasa nĩ ĩgũka na nĩ ĩkahĩtũka, nĩ tĩgũtũra ithuĩ metha ciana. Maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano nĩ ciatabanio na njĩra ya ma na kĩhooto, Gũkũ andũ othe makĩnyitanĩra harĩ kũmatha thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩa thikũ 16 gĩkinye mũingĩ mũingĩ ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima atongoria kũringana na ciĩko cia ciĩranĩro ciao ũkiuga rita rĩrĩ ndũrenda kwĩhĩngĩca. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe mũingĩ ugĩte rita rĩrĩ marenda atongoria makamahingĩria ciĩranĩro iria mamerĩire cia ũthii wa na mbere. Victor Kĩnuthia nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo Murang'a kĩrĩ na wandi 5 na gũkinyanĩria rĩu atongoria arĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ komishoni ya mĩhaka na ithurano harĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge makinyĩte 10. Ona gũtuĩka thirikari nene hamwe na mũmbunge wa gũkũ Ruth Wangari nĩ marehete tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma, kũrĩ na matũũra mamwe matarĩ makinyĩrio tabarĩra ici. Ũhoro wa thibitarĩ ya gwitũ Kĩgumo nĩ ĩkoretwo ĩtekũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na andũ a gwitũ Kĩgumo mathiaga kũrĩa tũriganĩtie nakuo, na nĩkuo Kĩmũrang'a kana kũrĩa Maragwa. No gwitũ Kĩgumo kĩndũ ta thibitarĩ, barabara na maĩ gwitũ mena thĩna mũingĩ mũno. Na kumana na mathĩna maya na mangĩ, rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ugĩte ũkoretwo ũgĩtega matũ kũrĩ atongoria arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ, gũkũ makiuga marenda mũtongoria wa ciĩko no ti ciĩranĩro tu. Ithuĩ tũngĩenda mũno atũrore ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, tondũ thibitarĩ nĩ tũthiaga kũndũ kũnene mũno, tũkaima haha tũgathiĩ Maragwa, na ongorwo nĩ ĩno ĩ haha Sabasaba ĩyo no dispensary. No nyende mũno atũrũmbũirie ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, atũrorere barabara. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda gwĩkĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma, thitima matũũra, gũthondekwo kwa mabarabara na mangĩ maingĩ. Twaũra mũrigo wa maĩ tumaga haha tũgathiĩ kilomita ta 400 gũcaria maĩ marĩa me haha thaa ici tũtiranyua, na ti maĩ mangĩnyuĩka nĩ maĩ ma cumbĩ. Niĩ no njuge ũhoro wa bara ĩno nĩ nyambũku mũno, no nyende mũtũthondekere wa bara, tondũ ona nduthi itirahota gũthiĩ, irathiĩ icererekete ũguo no ikore mũndũ e harĩa mwena ũrĩa, no tũkene mũno ũgĩtũthondekera bara. Thĩinĩ wa gwitũ Kĩgumo andũ arĩa mekuo a bodaboda nĩ andũ marabatara gũkorwo makĩruta mawĩra ma kwandĩkwo, nĩ gũkorwo nĩ makoretwo marĩ athomu no makaga kamweke ga kũnyitĩrwo nĩ ũrĩa wĩkuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hĩndĩ ya gũthũrima waki wa irathi cia CBC kaunti-inĩ ya Siaya, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca iria ĩgayagĩra macukuru ma mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu akũmithĩtie ciĩko cia arutani kũhũra arutwo akiuga nĩ mũgarũ na watho thutha wa mũrutwo ũmwe kũra thukuru wa mũthingi wa Nyamnini nĩ ũndũ wa kũhũrwo aga kũnyita marks 400 kĩgeranio-inĩ. Karo Kĩnyugo Mwaura nĩwe na riboti ĩno. Minista wa gĩthomo George Magoha nĩ okĩrĩire ciĩko cia arutani kũhũthĩra kĩboko kũhũra arutwo ta njĩra ya kũmaherithia, akiuga ciĩko ici nĩ mũgarũ na watho. Ũũ nĩ thutha wa mbica gũtamba nenda-inĩ ya mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana kuma cukuru wa Nyamninia orĩte cukuru arĩ na nguraro thutha wake kũhũrwo marĩ na angĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyia marks 400 kĩgeranio-inĩ. It is totally against the law to apply any stick on a child as the law currently stands. My personal opinion notwithstanding. But it is savage to cane a child like you are caning an animal. And let this be a warning to anybody. If I, as a cabinet secretary, cannot cane a child, who do you think you are as an ordinary teacher to cane somebody's child like that? And for no reason. For no reason at all, that you want the child to score more than 400. You yourself, would you score 400 if you are given a test which is at the same level? Nginyagia rĩu ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie cukuru-inĩ ĩno gũkũ aciari a mũrutwo makiuga ti rita rĩa mbere ihera rĩa mũthemba ũyũ rĩratũngio mũrutwo ũyũ. Magoha akiuga no nginya watho ũrutithio wĩra cira-inĩ ũyũ. Na si mara ya kwanza ama mara ya mwisho, wazazi wanalia, ni ile tu wazazi hakuna venye wanaweza fanya. Ukiangalia hiyo side, hata kuangalia picha, kuna mali vichapo alikuwa amechapa huku nyuma. Na hiyo sio mara ya kwanza huyu mwalimu kuchapa Bravin. Hii ni mara ya tatu. Na hiyo siku zingine, siku zingine walisema wamemaliza hiyo mane na itaharibika, haitarudiwa tena. Sasa hii ya mara ya tatu nilikasirika kama mzazi. Si mara ya kwanza kuchapa Bravin. Kuna wakati alichapa Bravin akaambia Bravin atoe manguo mbele ya watoto. From the legal point of view, we have the Ministry of Interior in coordination of national government. Nothing stops us from ensuring that that teacher goes to face the full force of the law as the Teacher Service Commission is doing whatever it does. Magoha arĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa irathi cia CBC kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca iria ĩgayagĩra cukuru cia mũingĩ. Both primary and secondary, and this amount should be in the banks by Monday. I may not be very correct with the figure, but definitely over 14 billion shillings for secondary schools and definitely over 2 billion shillings for the primary schools. So arutani arĩa maraingata arutwo cukuru-inĩ cia mũingĩ mainũke kũgĩra mbeca cia irio onao Magoha augĩte nĩ mamũrĩkĩtwo. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na tũgĩcokereria ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ nĩ ĩrutĩte notithi ya mũgomo wa membao kaunti-inĩ ithathatũ. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Murega aikari a Kiambu, nĩ niĩ gavana wanyu James Nyoro. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru, ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno mũthii wa na mbere na mangĩ maingĩ marĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũmũhoya mũkoimĩra mweri 9 mweri 8 mũke mũthure nĩgetha nduĩke gavana wanyu. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kuga nĩ wega. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria na ndoka kwĩra andũ a Ruiru Town nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthura ta MCA wao. Na njuge twĩranĩte atĩ nĩ mwahe wĩra wa kũmwakĩra thoko na nĩ twakĩte na thibitarĩ njerũ na nĩ twĩkĩrĩte rami Ruiru Town, ngari ya kũhoria mwaki, bursaries na bara cia maram, na thaa ici ngwenda gũthiĩ kũrũgama gwitũ kũrĩa njiarĩirwo Gatũndũ North nĩgetha onakuo tũtware maendeleo. Nĩ ũrenda kwamũkĩra title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mũigana wa an 8th acre kodo prime kũrĩa Kilimambogo phase 5. Sie kũndũ kwega gũthiu na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitarĩ, maĩ na thitima na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika Town wĩna ngari. Thogora nĩ 315 wagũra cash kana 330 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit nĩ o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kiugo plot kũrĩ 23959 kana ũmahũrĩre thimũ namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Mwangi wa Irũngũ, chairman of Karau Dairy Limited. Na ngatho nyingĩ kũrĩ mheshimiwa senator witũ Gĩthiomi. Ihinda rĩrĩa twathire wabici yake tũthĩnĩkĩte mĩaka 18, nĩ atũhang'ĩire na tũkĩhota kuona taito ĩyo. Mũkenu ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa taito iria tũraheirwo nĩ thirikari nene kũgerera Senate. Nĩ tũrona nĩ tũgwĩkũria gĩcagi-inĩ gĩa Karangatha. Kũ nĩ rironi mwena wa Nyandarua. He hĩndĩ twendaga kũingatwo nĩ Keniha. Gĩthiomi agĩũka na rĩrĩa okire agĩtwarĩrĩria na tũgĩtuĩka a gũikara gũkũ na niho tuonagĩra mũtu na nĩ tũmũkenagĩra mũno kaba Gĩthiomi. Mũrĩmo ũyũ na ũrĩa ũngĩ marauga no Gĩthiomi. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondũ nĩ okĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia. Tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko, na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio, tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ egwĩka mangĩ maingĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njetagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaũntĩ ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakũhoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana, na niĩ Millicent Omanga gũtungata. We kamoche ukana thimiti inyanya gĩthingithia ndaigua nĩ ũranjaria mũno thikĩrĩria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguonia indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrinũ agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mukauwe nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 695,000 only na warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ndakũgeithia mũikari wa Kiambu, njũkĩte na mũrurumo mwerũ, ndĩmũhũranĩri kĩũmbe ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Simbo yakwa nĩ microphone. Tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tũnyitanĩre na atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura ndigagũconora, ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, ngatha ya Kiambu. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile, hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. O rĩngĩ ngakwamũkĩra na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩũĩkaine ta KMPDU nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ thirikari cia kaunti ithathatũ makĩenda marĩhe mĩcara ya marĩgĩtarĩ hamwe na aruti aingĩ a wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Embu, Meru, Garissa na Taita Taveta o hamwe na Kisii nĩ ihetwo thikũ 7 gũkorwo irĩhĩte mĩcara ĩno, wakorwo ti ũguo marĩgĩtarĩ marũgamie motungata mao. Kaunti icio ciothe twagweta kuria andu matarihitwo, akorwo ndagĩtarĩ matirihitwo muthenya wa Juma ĩno yũkĩte, kiumia kĩu kĩngĩ matigathiĩ wĩra, na ti kũgoma magomete, nĩ kũremwo maremetwo nĩ gũthiĩ tondũ matihetwo mbeca ciao iria imahotithagia gwĩkĩra ngari ciao maguta, nyũmba ciao matirihĩte, matirihĩte andũ a wĩra, koguo mena mathĩna maingĩ marĩa matahota kũhingia. Athikabu a kanitha wa Gatoriki nĩ morĩtie ateti gũtabania kambĩini cia thayũ na iria irahunjia maũndũ marĩa magekĩra Akenya hatarĩ kũigĩrĩria ũkabira kana mĩario ĩngĩrehe rũmena kana ngayũkano. John Kanduna Jue hamwe na mũthikabu wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria mahunjĩtie thayũ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Father Mũtĩku Gabriel Njeru mwena wa Carolina kũrĩa mwena wa Embu. Nake mũthikabu wa Diocese ya Kitui Joseph Mongela akĩririkania Akenya bata wa gũtiga bũrũri wĩhandĩte wega thutha wa gĩthurano kĩnene. We thank God for the peace that we experience in our country so far and urge our leaders to continue their campaigns in a peaceful way, respecting each other, not to use abusive words, not to incite people into violence. We let's live as brothers and sisters. But all voters, all Kenyans, let's get out in big numbers to exercise our right of choosing our good leaders. And the ones whom we get, let's also respect the wish of those who have elected. Whoever wins, let him or her be accepted by all to continue serving our country so that we can develop our good Kenya being a place where God has put us and we are all brothers and sisters. Na tũgĩthiĩ na mbere, borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitĩte mwanake ũmwe wa mĩaka 22 akĩgwetanio na ciĩko cia ũragani ũrĩa watabanirie ciumia 2 hĩtũku itũũra-inĩ rĩa Barut. Mwĩkũĩrwo ũcio ahithũkĩirio nĩ maabithaa a ũtuĩria wa ũmaramari itũũra-inĩ rĩa Sotik kaunti-inĩ ya Bomet. Kamanda wa borithi wa Naikuru Peter Mwanzo oigĩte mwĩkũĩrwo ũcio ahithũkĩirwo nyũmba-inĩ ya mũndũ metainio ũrĩa onake ũikĩtio ngono arĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Borithi no marethana na mũtwe wa mũtumia ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire ũtiganĩirio barabara-inĩ ciumia 2 hĩtũku. Na tũgĩcokereria wabici ya barothi wa Turkey ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Hadi Kenya nĩhete ikundi cia atumia ithĩi cia mũtu. Malindi Precious Gardens thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Gukorwo ithe ni arona ni ohete nda na nyina ni maramenya wa mbere njohi yake ni aitika ndona no gukinye handu akorwo na ndekuona mwiri. Hindi ria wagura thamaki ri nyendaga guthambio. Thambagira mai, thambira mai ri ugacoka mikamura. The colors of a rainbow, so pretty in the skies. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orĩngĩ tũgakwamũkĩra tũgĩthiĩ na mbere. Barothi wa Turkey gũkũ bũrũri-inĩ nĩ anyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na ndutu kĩa Hadi Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Stanley Kamau na kũhe ikundi cia atumia, andũ marĩ na mawathe na andũ ethĩ ithĩi cia mũtu na indo ingĩ arĩ njĩra ya kũmahũra njeki mĩtũrĩre-inĩ nĩguo mahote kwĩmathĩra. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Ithĩi ici cia mũtu na irio ingĩ nyũmũ nĩcio iheanĩtwo kũrĩ ikundi cia andũ ethĩ, andũ marĩ na mawathe na atumia nĩ barothi wa Turkey gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu a Hadi Kenya. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Stanley Kamau akiuga ithĩi ici igũkorwo irĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, amu andũ marĩthĩaga mũtu wa kũrĩa na kwendia. With the help of this project, firstly, group members can produce their own flour cheaply. Also, they will earn income by selling the flour they produce in excess of their needs. This will not only provide market and income, but also food security and nutrition to the communities. Ithĩi ici tũraugire nĩgetha tũmũrehere mũgathĩithia mũtu, mũtu ũcio mũkahota kwenderia andũ arĩa angĩ me hakuhĩ na inyuĩ na bei ya raithi. Ĩtiguo? Na nĩ ngũmũria andũ arĩa tũkũhe macini ici tafadhali, andũ arĩa mena mawathe, atumia arĩa akũrũ biũ me harĩa kamũico-inĩ na ciana cia ndigwa, tafadhali mũtigetĩkĩre kũmarĩhia kũmathĩĩra mũtu. Amwe a arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra iria gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩria kũrĩ mũingĩ nĩ macoketie ngatho gũkũ magĩtarĩria ũrĩa ithĩi ici ikũmaguna. Ici ti ithĩi nĩ cia gũteithĩrĩria sana sana bamĩrĩ iria citarĩ na ũhoti. Moka na mbembe ciao rĩngĩ mũtumia no akore na mĩkebe ĩrĩ ya mbembe no ndarahota, ndarĩ na thiringi ciake cia gũthĩithia. Nĩ mũĩ ũrĩa ithĩi ciĩna goro rĩu. Mũtumia ũcio oka nĩ egũthĩrwo na ciana ciake cirĩe ngima mũthenya ũcio. Ithĩi ici nĩ igũtũteithia mũno nĩ tondũ nĩ ikwandĩka andũ, nĩ ikũhũthĩria andũ ngarama ya mĩtũrĩre, tondũ ũrĩtwaraga andũ marĩrehaga kamũtu kao hau magathĩrwo na raithi na angĩ ona nginya magateithio. Ndithũrũ okorwo ndũgũkorwo na thitima, hena macini ya gũtũmĩra ndithũrũ. Nĩ tũranyitana? Arĩa mena thitima nĩ marĩtũmagĩra kĩ? Ũmũthĩ ndona nĩ mũrĩthĩaga nginya mũtu nĩgetha mũmenye ti kĩa magendo. Nĩ tũranyitana? Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mĩbango ya gũthamia thukuru wa mũthingi wa mũingĩ wa Mbici ũrĩa ũrĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ ĩrĩkĩrĩirie kũrĩa thukuru ũyũ ũgũthamĩrio kũraya na matuka o hamwe na kweherio hakuhĩ na barabara nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩrĩa marathoma. Mbeca iria igaĩtwo kuma kĩgĩna kĩa NGCDF ya Gatũndũ ya rũgongo nĩkĩo kĩhũthĩkĩte kũgũra mũgũnda kũrĩa gũgwakwo cukuru njerũ. Cukuru wa mũthingi wa Mbĩcĩ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthamio thutha wa mũmbunge wa gũkũ Wanjikũ wa Kibe kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na kũgũra mũgũnda harĩa irathi cia kĩrĩu igwakwo. Na rĩrĩa twokire kũrora gwĩka need assessment tukiaranĩria na management ya cukuru na tugĩka public baraza kana public participation na aciari makiuga no mende korwo no mathamĩrio cukuru ũcio ume shopping center ũke handũ hega hahoreru harĩa ciana ingĩhota gũthoma no makene. Cukuru ũyũ ũrathamio kuma matuka-inĩ gũgĩtuĩka arutwo magaga gwĩka wega mathomo-inĩ nĩ ũndũ wa gũthumbũrwo nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩthiaga na mbere taũni-inĩ ĩno ya Mbĩcĩ ĩrĩa cukuru ũyũ wakĩtwo. Rĩu aciari makĩendekithia ũthamio na wakwo werũ nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera. Ndaigua ndakena na ndaigua thĩna tũkoretwo twĩ naguo nĩ wakinya mũico nĩ ũndũ mwana ciana citũ rĩrĩa tũrarĩ harĩa mbere nĩ tũraiguaga tũkĩhinyĩrĩrĩka, ciana gũthiĩ rũkũngũ, maria, andũ kũgirĩka kũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũnengerana maratathi ma mũgũnda ũyũ kũrĩ ũtongoria wa cukuru ũyũ, Wakibe augĩte atĩ rĩrĩ nĩ itacũkia rĩmwe harĩ maingĩ marĩa mekĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũgacĩrithia mathomo. Kia gwaka kũrĩ hihi andũ me haha hakuhĩ nĩ maronania no mende gũtwenderia mũgũnda na through NGCDF, tondũ wĩra ũrĩa mũnene wa mũmbunge nĩ ũhoro wa kũrora ũhoro wa gĩthomo. Tukirora nĩ ũndũ wa kũrora future, no twende ona tuongerere mũgũnda nĩgetha ciana igĩe handũ ha gũthakĩra na tũcoke tũirige cukuru ciana citũ igathoma. Gũthamio gwa cukuru ũyũ nĩ ikinyũkia rĩgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga arutwo aingĩ nĩ megũtharwo kumana na kũingĩria mĩtugo-inĩ ĩrĩa marakobagia ĩrĩa ĩratabanagio hakuhĩ na irathi cia cukuru ũyũ. Ĩrarĩ hakuhĩ na buroti, handũ haranyuagĩrwo njohi, handũ hena mĩkawa, ona tuge headmaster ũcio nĩ akĩgeretie tondũ rĩrĩ ciana icio nĩ cirahotete gũ-perform gũkorwo ci igũrũ igũrũ. Tondũ ciana citũ nĩ ciheranwo na waganu wa kambĩ, ciana irakobagia mawaganu marĩa marekwo nĩ arĩu a kambĩ, tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩka. Nĩ anduthirie akĩ kaũndũ gokire kambĩ mwana nĩ enda kaga gũ-concentrate na thukuru, concentrate na kĩ ũguo thukuru ĩyo ĩ haha nĩ gĩkeno harĩ ithuĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Komishoni ya ũiguano na ũikarania mwega nĩyo NCIC nĩ ĩnyitanĩire na atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Isiolo na nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhunjia thayũ rĩu twerekeire gĩthurano-inĩ. Akĩrũgũria mĩhang'o ĩno, Commissioner Abdulaziz Farah augĩte matuĩte kũhũthĩra atongoria a ndini kuona nĩ mahotaga kũgomania andũ aingĩ rĩrĩa maroka nyũmba-inĩ cia ihoero. Commission ya NCIC ĩkoretwo ĩhũrĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Isiolo na itanya rĩa kũhunjĩria mũingĩ wa gũkũ bata wa gũikarania na thayũ na ũiguano rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ. We began with a road show that crisscrossed the county, preaching peace before, during and after the general elections that we will hold on the 9th of August. Gacumbĩrĩ ka mĩhang'o ĩno arĩ gĩikaro na atongoria a ndini arĩa NCIC ĩcagũrĩte gũteithania nao gũtambia ndũmĩrĩri ĩno ya kũiga thayũ na ũiguano. The imam gets in touch or in contact with the congregation 5 times a day, and the Christian brothers minimum once in a week. I know there are some other fellowships and other congregations, but minimum every week once. And when they are talking to that population, it's not a small population, and so it is the best forum to use to disseminate information. Makĩamũkĩria kĩbarũa gĩkĩ mehokeirwo atongoria aya a ndini maugĩte kumanagia na haha nĩ megwĩkĩrĩra ũhoro wa thayũ na ũiguano ndũmĩrĩri-inĩ ciao na metheme na ũhoro wa kuoya mĩrũgamo ya ũteti. Tutaendelea kuhamasisha jamii zetu kudumisha amani, kupiga kura kwa amani na kukubali matokeo yoyote yale ambayo yatatokea baada ya kupiga kura na kuhesabiwa kwa kura. Tumeona kwamba tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha viongozi wetu wamedumu, washirika wetu katika dini zetu wamekaa kwa amani. Sisi ni watu ambao kwamba hatufai kuwa tunaegemea pande popote, bali tunafaa kuwa ni viongozi ambao kwamba ni viongozi wa kila mtu. NCIC yugĩte nĩ ĩgegetio nĩ ũrũmwe wa mwanya ũrĩa monete gatagatĩ ka atongoria a ndini itiganĩte gũkũ Isiolo makiuga ũũ nĩ kuonania noguo arũmĩrĩri arĩa matungataga maiguanĩte. Oro ũũ NCIC ĩkĩrĩirie ũhoro wa kũhunjia thayũ na ũiguano noguo ĩkĩrĩire mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na arĩa mekũnyitĩkana na ciĩko kana mĩario ĩngĩcogera ngahĩha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV nguona hau tarĩ ho tũgũtirĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũhũthĩra mathaa maku na gũtwĩhokera na tũkwĩhoka nĩ twamahũthĩra o ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kwenda gũtambũra mũndũ wothe uma mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na makĩria mũndũ wothe ũcagũraga Inooro TV hĩndĩ ĩrĩa kanjũ ya andĩki a mohoro ĩroyaga mawoni ma andũ hihi maroragĩra ceceni-inĩ kũ hĩndĩ ya ndereti Cia anini president atirithia aria marenda kurugama president. Ceceni ya Inoro TV nĩyo ĩrarĩ namba 2, koguo nĩtũgagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ngatambũra mũthuri wĩtagwo Zakari Waweru Mũnyambu wa kuma kũrĩa mwena wa Chania Ward, ngagũtambũra mũno oro harĩa ũrĩ, na ngatambũra mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ Ngũgĩ wa Home, kũrĩa Naikuru, nokorwo nĩ Karau Mũkĩndũ kana ĩtaga Patek. Oho ngatambũra kuma kũrĩa mwena wa Mbarũkũ, nyina na ithe wa Shiko na kahũni gegwĩtwo Kariuki. Reshan, ngamũtambũra mũno mũno makĩria. Kĩnyanjui, ũmũthĩ ndĩna kĩũria ndĩrenda kũria na ndiramenya ngũria ũ, koguo Kevin nĩwe mwerekeri wakwa. Mũndũ wothe wĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kũria kĩũria. Ũgĩkorwo Kĩnyanjui wĩ barabara rĩ, nĩwe ndĩroria, Kĩnyanjui wĩ barabara ũtwarithĩtie ngari rĩ, hahĩtũkĩre kana kanini, kana kahĩtũke, na kana kau gakĩhĩtũka hena mũthuri mũkũrũ hau, ũngĩranga kĩ kĩ kĩa mbere? Anyita kĩũria gĩakwa? Nĩ harahĩtũka kana, Kevin, ndĩroria kĩũria, nĩ harahĩtũkĩra kana barabara-inĩ na nĩwe wĩna ngari, mbere yaku wone nĩ hahĩtũka mũthuri mũkũrũ na hena kana, ũngĩranga kĩ mbere? Mũthuri mũkũrũ, we mũthuri mũkũrũ unasema nani? Nginya kanda ĩ gũkũ orera mũnduri mũkũrũ, athuri othe mauga mũndũ mũkũrũ. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ndũngĩamba gwĩciria ũrĩa ũngĩranga mburĩki? Tiga niĩ ndinakũria ũngĩranga ũ mbere, ndoria ũngĩranga kĩ mbere. Nĩ wega ũrange mburĩki. Maandĩko maugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, inyuĩ ũmũthĩ mwagwo nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria. Ndĩrenda gũkwendithĩria ũtukũ mwega, mũrarie thayũ araikara ngeri marwa mũtangĩra mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kĩnyanjui. Nĩ njĩtagwo Ken wa Kũrana, ndikũtiga gũkũririkania we wĩ mũndũ wa bata.